Nĩ ngatho mũthikĩrĩria, rĩu nĩ twaingĩra ikereka rĩa gatatũ. Rĩu nĩ ngwenda gũthoma macokio kana mawoni manyu kũringana na kĩrĩra kĩrĩa tũkoretwo nakĩo mũtwarũru ĩyo ĩrarĩ mbere. Mũthenya wa ũmũthĩ ũndũ wa mbere kana woni wa mbere, no nyende ũtarĩrie wega mwana wa itiema nĩ ũrĩkũ. Andĩkĩte itiema no nĩ itiema. Njuge nĩ tũkoragwo na mwana wa irigithathi ũrĩa marũmanĩrĩire tukauga nĩ mũruna. Itiema nĩ acio me hau gatagatĩ, ũrĩa wĩ mũico biũ nĩwe kĩhinganda. Koguo itiema nĩ acio me hau, na hĩndĩ ciothe tũkĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo mũruna, twaragia niĩ no ũnginyĩte ng'ong'o tũrũmanĩrĩire nake. Acio angĩ me hau gatagatĩ-inĩ, ũguo nĩ kuuga gatagatĩ ka kĩhinganda na irigithathi, acio me hau gatagatĩ, acio nĩo metagwo matiema. Marĩ maingĩ, itiema nĩ rĩmwe. Nyonaga athuri marĩkia kũhoya magatuĩra matahĩ-inĩ ciao, makehaka kĩongo. Tarĩria mekaga ũguo nĩkĩ? Nĩma nĩ kũrĩ ũndũ wa mũthemba ta ũcio. Ũguo mekaga ũguo nĩ njĩra ya gwĩthahũra. Ũguo nĩ kuuga athuri mekaga ũguo makĩrongoreria gwĩthahũra, nĩ njĩra ĩmwe ya gwĩthahũra. Ngwenda gũtonywo ta mũndũ kĩũmbe ũhoro wĩgiĩ gũciarwo na mbũri. Rĩu angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtonywo wĩ ta mũndũ kĩũmbe, rĩu nĩ nguona nĩ ũkwetha kanya korĩa tũngĩhota gũkĩonana nĩgetha ũkĩnjũrie ũrĩa ũngĩenda. Nĩ ũngenagia nĩ gũtwatũra mũtwe mwene nyaga akũmenyerere na akũhe ũũgĩ ũgatũgaĩra. Korwo tuĩka guo na ithe witũ ahingie ihoya rĩu. Mũtonyi nĩ ũndeithĩtie mũno na kĩrĩra gĩaku, no nyende gwĩtambũrũkĩria ũndeithie maũndũ marathumbũra thĩinĩ wa mũciĩ witũ. Wona kanya no ũgũka nĩ tũkwaranĩria. Ngatho nĩ ndamenya nyarũme na maitũ nĩguo uge mwega. Korwo tuĩka guo na tweruta tũgakinyũkia. Thayũ gĩtungati ndĩgũtũ na mwene nyaga angĩrohe ũũgĩ wa gũthiomora na kũramata mbũgũ ici ũraita matũ-inĩ maitũ, na nĩ noguo ingĩkwendera. Thayũ ti kaba tũcange cia kamera na ithuĩ tũthome. No gũgũkinyanĩra ũguo. Atongoria arĩa matongoragia maũndũ mau nĩ njũĩ nĩ megũthondeka ũhoro ũcio nĩgetha ũtigĩrĩre nĩ twakĩona kamera. Nĩ kĩrĩra gĩtambũrũkie wega mũno. Gũkunũra mũndũ ti kũmuoherera karũrigi ta gĩtono ũtũre ũmũgucagia na kũrĩa ũrĩ. Tondũ njugaga ũndũire ti ũkombo, na mũndũ agũkunũra ti kuga atuĩkire headmaster nawe mũrutwo. Wagweta ikereka rĩa gatatũ, ĩndĩ ndĩretha rĩa kerĩ ndirona. Ona kiumia gĩthiru ikereka rĩa mbere gũtiarĩ. Nĩ kwarĩ na gathĩna kanini hanini ũguo, na rĩu nĩ ngwĩciria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ karũmbũyanĩtio nako. Ndĩrenda ũnjĩtĩkĩrie tũcoke thĩinĩ wa mawoni ma kiumia kĩu kĩngĩ kĩhĩtũku. Nĩ harĩ na kaũndũ ndaugire, wona ndona kanya nĩ ngũkaria. Karĩa waugire thayũ mũtema kũmũ, ndĩmũkenu mũno nĩ gũtonya rũrĩrĩ ta mbũgũ ĩyo ya ngunũro. Ũngĩona kahinda tũtonye ũhoro wa mori ya ũreri, tondũ cirathiĩ nginya ũkaigua nĩ cikinyire wagui. Kaũndũ gaka nĩ ngeretie mũno gũkenjera na meciria makwa na wendo wakwa. No maya nĩmo maũndũ marĩa niĩ mwene hakwa kĩũmbe, ndĩ ta mũndũ kĩũmbe, ndĩkĩtie kuona magĩthiĩ na mbere. Niĩ kũrĩa ndutĩte mũtumia, aciari akwa mangĩkorwo matarĩ kuo, no thiĩ kuo nĩgetha ndware indo iria ingĩkorwo citigĩtio nĩ awa kuo. Tondũ ona rĩrĩa awarĩ muoyo ndĩ kĩhĩ gĩake, na koguo nĩ andũmaga nĩgetha thiĩ kuo ndware indo. Na ndathiĩ ndiugaga nĩ ndarehe, njugaga nĩ gũtũmwo ndatũmwo nĩ awa. Tondũ ũthoni ũcio nĩ wawa. Niĩ kĩndũ kĩrĩa ngoragwo ndĩ nakĩo kũu nĩ kĩhiko, koguo nĩ wendo. Kĩhiko hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa kĩhiko twaragia ũhoro wa wendo. Na kuo kũrĩa maitũ aumĩte, kũu no thiĩ kuo tondũ bado ndĩ mũtũmwo wa awa, na niĩ nĩ niĩ guka. No rĩu wona gwakĩra hau twana twathiĩ harĩa kwĩ guka rĩ,
wira ucio ni wa aciari akwa tondu kuu nao no matumwo ni ithe no thie kuo ningi ona nie ndikire guka tondu nie ni wakeigua ni nie guka no riu wona twakinyukie twathie na hau ri he maundu mamwe ingienda ithuothe tukorwo tugiciria thiini wa tombo witu hindi ya turatindika indo icio ciothe ati Gitau kuria arutite mutumia wake ri muhiriga uria arutite mutumia wake ahota gukorwo ni acera kana ni ambui kana ni anjiru kuu tikuo nake awa arutite tondu nake aya gukorwo arutite gwa gathigia kana kwa riangi nake guka no uko kuu nake arutite kwa irimo ucio ungi nake ahota gukorwo arutite wa ithe kahuno uguo Gitau Muithiegeni ndari hindi angithie aikare thi na andu aria mariririe uthoni ucio tondu mihirige yo yeri ndiri handu iguranite uguo indo icio irerwo ithie na kuu angikorwo hihi hari njira irakihuthirwo ikoneka ati kwendigiririe na kuu andu aria no tu mangihota guthie gutwara indo icio tondu nio mari athoni kuo no we ndungihota kuoya indo icio wagarario tware tondu umwe uria wiho ni ati mihirige yo yeri ndiri handu wi uthoni na kuoguo itari handu wi uthoni ri we woya watwara na njira iriku taru nie kwa muhiano shosho uria uciarite awari na ni mugathigia ri nie ndathie gutwara indo kuu na ndathie kuo ndi Muithiegeni no wona ndathie kuo ndi Muithiegeni ri na ringi na ringi ndigiriri icio ni cia baba witu ri itangikorwo ni indo ironeka ciugitwo kana ikerwo thiini wa nyumba ri no muhaka turigia na gathina hau na kuoguo no njuge icio urona igitindikwo igathie na kuu thutha no muhaka irerehe thina tondu andu aria no muhaka marirega indo cianyu na marikorwo mena kihoto tondu mutire handu mwi uthoni nao andu aria me uthoni mihiriga iria ina uthoni ni yaraniria rio tondu yo niwe tangikorwo ina kiagararu reke tuingire thiini wa ciuria kiuria kia mbere tukuingira mwena-ini wigie utungata tondu ni uraigire ago matiganaine uraguri naguo ni ubatie gutigana ungiragurirwo ni ago ngurani woni wao ni wagiriire kuma uhanaine no njuge mbugu ciakwa ticio ciaku na uguo no guo ndoigire hindi yo mutuaruru ya ndaheanire ndeto icio ndi mugumo-ini ngiuga ati kwi mundu uciaragwo na mbugu igiri kwi uciaragwo na 10 na kuoguo o uria mundu aciaritwo na mbugu nyingi no guo ahetwo woni munene ni uria watumbire ithuothe na kuoguo ri oho ona hindi muraragurirwo maundu ni magire gukorwo mari no tiganu kwi mundu ugukuonera maundu muno na kwi mundu utekuona maundu mau mothe no uthie wone maundu ni mahuanana no uri uyu aratariria tiguo uyu ungi aratariria niki giatuma njuge uguo ni tondu mbugu ikoragwo iruthiomi tora ingikuonia uguo nguonie riu ni gukurugamia ndirakurugamia no gwike uguo nguonie ni kurugama ndirenda urugame koguo ri ndagukorwo mbugu icio ona ringi iraragura ikona gwikina na kumbe wona wathie kwi mundu mugo uyu ungi ukaigua kwira kiu urerirwo ri ona gitire kuu giguku uguo uria ni ekuonetio no ucio ungi ni onio makiria ya uguo ona no onio kiu urerwo ri ni makiari kuo no ni gitware koguo mbugu to muhaka itihuana ta ibuku uria ingikunengera ibuku riri ndakunengera maratathi mau uthome no atwarira ucio ungi athome uguo ngugaga koguo itibatie gukorwo ciothe ikiuga undu umwe ni ciagire gukorwo ikiona maundu mari ngurani na nikio kiuga ati gucokerithia mbugu ti gukiga uguo ni kuga no ume hari mundu uyu uthie hari ucio ungi no uthie hari ucio ungi tondu itibatie gukorwo ihuanaine ati wona wathikiririo uria aroigire wathi kuri ucio ungi niguo aroigire wathi kuri ucio ungi niguo aroigire aca ni ibatie gukorwo ikiruta ngurani iyo na kiu nikio Gikuyu kiuga gucokerithia mbugu ti gukiga na ningi gigacoka Gikuyu kio nkenyewe gikoiga ati mbugu ti ya Kenya kimwe uguo ti kuga ati to muhaka wona waragurirwo ni mundu umwe kana uria wakuhe uhoro uria wakuhe tondu to kuragura ugathondeka ati gutire uge ungi na gutire mundu ungi ungikwe na woni ungi na koguo mundu ni athiaga ona Gikuyu ni kiuga kianda ni kiandanduku uguo ni kuga no ikuruke haria kianda-ini ukore ni hau niho uratambiririo wega toguo ndoiga ati kianda ni kiandanduku ri no uthi kwi mundu akorwo we niwe uragutariria wega na ugakuingira gukira mundu ugukuhete ndeto icio hau mbere uhoro ucio ungi wiritwo hati ugo ni undengeretie muno ingikuona atia wa mbere nigetha umenye ugo ni ugutengeretie ri no urakwirire ugo ni ugutengeretie mundu atengeretio ni ugo akoragwo na maundu ma muhiano kwa muhiano no wone mundu ni murwaru muno kamenya na hihi wona agithie ri agethwo murimu wake ri ugakiona nduru akioneka
kana agakigia na mirimo mithemba ingi ati wona warora uguo ni ukumenya mundu ucio ni ugora mutengeria na we nigetha ukinye ni uramenya ni utengeretio no muhaka ukorwo ni uramenya wega kana hihi he mundu ugikuhete wega uria ugutengeretie no njuge na ndoigire hindi yo ndari mugumo-ini ngiuga ati ugo ni mwega no ubatie gukunurwo mundu hindi aroimwo niguo koguo nie ndirarega na nie ndietikitie ati mundu ni amenyaga ni araumwo ni ugo mundu ni kwirwo eragwo ni araumwo ni ugo koguo no ukorirwo ni kwirwo wiritwo ati ni uraumwo ni ugo na ugathie na maita maingi andu aingi ona aria makorwo makirwo ni maraumwo ni ugo ri makorwo makirega tondu makoragwo makiona mari o andu a kawaida no kuria meragwo ni tondu wa gitumi kiu nie ndigukwira uria ukunyona tondu riu nguhuana ta page ino tari yakwa ya kwiyanirira na riu wira ucio ni ona ngionekaga hita ndi muturiku ndikwitikira gwika uguo reke tuthome uhoro wigie ruracio nikiwa high school nilikutana na msichana Muislamu tukawa marafiki hadi wakati ambapo tulimaliza shule mwaka mmoja 1 year after completing school we went out of the boundaries of our friendship and engaged in sexual intimacy. Unfortunately, she realized after 2 months that she was pregnant. Now as we speak, akona mtoto 3 years old named after my father. We don't stay together, but she comes occasionally and we still have sex. My brother mwenye ako nyuma yangu alioa na akapata mtoto. Sooner or later ataanza the dowry procedure na sitaki kumfungia. Tell me what to do. Thiini wa haria ndahingura ndaria uhoro wa uthoni na mudura mwene uthoni wanyu inyueri ni baba wanyu we niwe mukuru no nie kuringana na uria ndona ni uri na thina wa gukorwo nduri tita mutuite matua wega na muiritu uyu tondu ko ni mutuite matua ni ungithiete kwao ukamenywo ni aciari ake onake ni angiukite kwanyu akamenywo ni aciari aku aciari acio wona marikia kumenyana ri kana we wona warikia kumenyana ri mukahota gukorwo muikaranitie hamwe riu ni wona ndarora ha ni ndirona ni ndugu muri no we nduri na muka ona ngoro mwe mwaciarire mwana ri we nduri na muka no mundu muka mwe ndugu nake koguo ndaruthiriria haha ni nguona ati muru wanyu kwawe ni atuite matua tondu ni urauga ni arikitie kuhikania nena mwana na koguo ri ona ni guoya uraigua wake uguo we niwe uguthenga ume thiini wa nja ya guoya uria mwarie na muiritu uyu tondu korwo mutikiri ndugu ndangiukaga koguo mwarie nake nigetha mukurane atiri na ndire na thina wake gukorwo e muithiramu tondu muithiramu gutire mundu utaikwo e muithiramu kana ni muithiramu kana ni mukristo kana ni muhare krishna hau hothe ni ndire na thina na uguo no undu uria wiho ni ati ni mwagire kwaria na muiritu ucio nigetha mwirane twi muthuri na mutumia kana tutari atia nigetha wona mwakorwo mwi muthuri na mutumia na mukorwo mwi giikaro kimwe kana mugie na mutaratara wa uria murikionanaga tondu gwikira gitumaga mugiikare mwi haraihu ri riu ni mukuhota kwaria na itha wanyu na nigetha itha wanyu athie kwa muiritu ucio arie na aciaria muiritu ucio nigetha agicoka guthie kwi muru wanyu kwa tondu wona muru wanyu kwa wona athie aruge riu we ni egugutua kiugo kia muthemba muna tondu ona matua ni uri huanaga ta uratuirwo uremetwo ni gutua tuingire kiuria kigie ndiro guka atuheire toshi yake tuhuthire twina my cousin tugithie nayo tukimite akiuga tucokie no twamietha tutiamionire agikua tutari twa muriha ingi na nituonaga kai iturehagira ndiro twagirirwo ni gwika atia maundu maya ma muthemba uyu no muhaka magekikaga muhuro wa riua tondu maundu matikoraga miti makoraga andu no riu ni hari na maundu mamwe tukubatara gukorwo tukiruta na mo metagwo ma kuoya mugambo. Kuoya mugambo ni hindi ria mundu akua na atari arathikwo undu uria auma na mukana naguo ukamba kurorwo uhoro waguo na ugakinyanira. Tari kwa muhiano muthuri kana mutumia no ige nie ndauga miti ino yakwa ndikanatemwo ndoiga igwa ici tikanoinwo ndoiga ng'ania ndakana korwo guku ngithikwo uria kwagiriire mundu ucio atari arathikwo ndeto icio ciagire gukorwo ikiario na mugambo ucio ukoywo ona gugathio ona ngoro guguthio nginya mochari nigetha uge ucio wa mundu ucio ri akaririo ta mundu wi toro nigetha uge ucio koywo
nigetha maundu maingi maria mangituika ni mekurehe thina thutha-ini ri magakorwo already ni marikitie kurorwo na magatia gukorwo magitugia. Niki giatuma njuge uguo? Riu anake ya uhoro wa toci na guka ni aretia toci ri, toci ino ona ni abatie gukorwo ikioywo, ona toci ino ni ngiagurirwo kaundu kahuthu, to ni uraigua nginya thamiri ciao ituraga imaciriragia na ituraga imwiraga ati thina wanyu kana maundu manyu, tondu riu ona ungikahingwo ona ungigatungana na kaundu kariku kana kariku urikiraga ukegwatirira toci iria. Na uririkane ni tugire atiri hindi atukwaragia haria kirira-ini ati mutwarwo ni ruwi, mundu ugutwarwo ni ruwi egwatagirira mareru. Koguo we urinyitaga ukegwatirira toci ino, na ringi toci ino na ndiri handu ona hamwe roka thiini wa muturira waku. No ri to ni gwakihuanikire uguo ri, no kuhotekeke ucokerie mutuo kana utwarire mutuo toci ino nigetha agituike niwe guka guoria. Na hihi wona gwakinya hau ri, riu kaundu gaka no uthie ukore ringi na ringi ona ni karabatara handu heguitwo thakame nigetha muhoroherie uru uria wa mukuini akuire agitagia toci. No ni hari na kanya ga gutigirira ati undu ucio ni wekwo na njira huthu muno na we gutuo ati ni torwari, tondu ona toci iyo ni ngiagurirwo na etwarwo kuu inengerwo coguo na mukimenya cucu ke toci ino wona guka okirari anengerwo nake tondu coguo niwe muigi wa indo cia guka guo ri, rugano ru ni rungiakinyire ati ni mwatwara toci agicoka guthikwo ri undu ucio ni mukinyaniru. No ni wega gukiruta tondu wa muthenya ucio ungi. Riu koguo no hethwo mutuo agitwarirwo, no ni hegucoka riu undu ucio horoherio tondu tayari ni akirikirie gugithio kirine. Riu tuingire he kindu gitagwo ruthiomi. Gukiritithia thuti kagio ni gwika atia na kagio ni gatu. Gukiritithia ni kuga tariu kwa muhiano no uruthiririe kindu ta mwanga hindi iria uigirirwo he ihiga riria rithia. Koguo uranyita ukainia uguo urona ngeinia guoko kuu, wainia uguo ri kiu urainia uguo ni kirarika kuu nikio gwitagwo gukiritithia. Inayo thuti ni wendi uria inako kagio ni rugio ruhiu, na angorwo hihi andu aingi matiui rugio rwa riumba ni ruikaraga ruhiuhite ihinda iraihu muno. Ona wona wariruta riko ungiruta rugio rwa riumba riko, rugio rwa riumba ruiga mwaki gukira nginya rugio rwa cuma. Koguo waruiga thi ni rukorwo rwina uhiu muingi muno. Na koguo kwirwo kiritithie thuti kagio ni kuga atia? Ni kuga meririria mau winamo kana wendi ucio winaguo ri uturumbarie uthengie, toguo urakiritithia mwanga ugathanduka uguo uthengie. Koguo angikorwo ni undu ukwiriragiria ri urendwo uhutithie uhiu ucio nigetha ndukae kwiririria ringi. Kiu nikio turaria uhoro wakio gukiritithia thuti kagio. Ekirira kingi cont'd ni ki thuti yake, no kiu ndikwenda kwaria online. Kiu nikio gikoragwo kirongoreirio hindi turaria uhoro wa gukiritithia thuti kagio, tondu ni ukuhia ni thuti iyo yaku. Maturanguru ni kuga atia? Maturanguru ni mahuti, ni ndimoi muno, ni ndimonaga kuria gwitu, na mahuti mau mahuthikaga na athuri a kiama aria a gikiro kia iguru muno, tondu nitukoragwo na kiama giki gia kuharuka ndundu-ini giki twitaga ndegwa, tukaingira athuri aria mahoretie. Gatagati-ini ga athuri acio mahoretie ni tugiana na athuri metagwo rutere, nio makoragwo a gutua macira na gwika maundu, na koguo acio ni atongoria na nio makoragwo magiethwo hindi ria maundu marikarikiru marabatara. Kumanagia na hau ni tucokaga gatagati-ini ka andu acio, ni hau niho hakiagire gukorwo hagikiuma athuri aria megukioherwo matathi. Athuri acio matathi nao ni athuri mekindeire ni athamaki a kiama, koguo nio makoragwo makiruta uhoro wigie mawatho, ti mawatho, nio makoragwo makiruta uhoro wigie magongona maria mangirutwo ma ruriri marabatara kiama. Nio makoragwo tuge nio magirwo gukorwo magicokania na athuri aria a rutere nigetha makamahe utari nigetha na wale a rutere magatwara miaki-ini. Kumanagia na hau ni kuri angi riu me iguru biu. Acio nao aria me iguru biu ri ni andu aria ona matiracoka uriri. Athuri acio ni ucokaga ukona riu acio no tuge ni ta the high priests. Acio ni arutia magongona ma ruriri na ni andu mataragithahia, koguo ni andu mangihota guthaithanira ruriri. No uhoro wa maturanguru umanite na muti ucio wa muturanguru
toria uhoro wigie matathi maumanite na muti ucio witagwo mutathi na koguo ne ngwiciria uhoro-ini wigie ruthiomi ruu no wakinyita miikarire no urute mwana kia hinya aregeire kwa gukawe ndikuona mwana ta wagirire guthii kumuruta kia hinya wagirire gukorwo ukienjera na uthuthurie hatari nganja gitumi kiria kingituma mwana ucio akorwo akiregera kuu kwi gukawe tondu araregera kuu tondu ndari na mana kuri arathie na akiregera kuu koguo we niwe wagire gukorwo ukirora nigetha ukurane mwana o araregera niki na koguo korwo no uhote kwamba kwenjera oguo ri wambe wiguithanie no gie thiriti njega na ndugu njega na mwana ucio ri ndangiraga murumanire nake koguo abotige kumuruta kia hinya na niwega ukiarie nigetha wona wake iguithania nake ni ukuhota gwikinyukia nake mutumia wakwa ni athire wira na ndaigana gucoka mucii ainukaga kwao aheo rutha na tutihitanitie hihi thina wakwa ni uriku ni wega ni uramwita mutumia waku na ainukaga kwao wona inuka kwao ni kuga ti waku tondu kone waku ndangeinukaga kwao handu haha haranyonia kindu gitagwo kwihithanira tondu mutumia ucio no akorwo ndari atua matua thiini wa muturira wake no akorwo hihi ni aremagwo ni gukwira tondu andu ni mahuanaga uguo mundu no akorwo ringi ni tondu wa kuria murutanite ni araremwo ni gukwira ndigukwenda ndugu itu nawe na koguo akaria na ciiko handu ha kwaria na kanua riu ungitwiria muiritu uyu ni ciiko araria nacio agatigana na ciugo akaria na ciiko na ni wona ndaruthiriria ngona kindu kiria ki haha hihi angikorwo we ni uraremwo ni kwaria nake ri no ugie na mundu wa kuu kwao mundu ra uyu ni maumiranitie ngoro na ni ekuhota gukwira niki kiratuma mutumia ucio age gukorwo agitikira guka gwaku na to uguo wiki niguona tari wega munanire njungwa aciari wona moinanira njungwa nigetha hamenyeke kana hari uthoni tondu ndirona tari ndugu iho na ndugu ino nayo irorete kuhuana ta ikubacana tondu namo matuko namo no nguririri no marathie na ungitwiria wega ni ukuona hatari nganja ati handu hau marigiririo-ini hatire korwo hari kihiko hatire korwo hari mucii tondu ona no hakorwo ringi na ringi ari aciari maragiria muiritu wao guka kuri we na koguo magakimwira aikare mucii nigetha we nawe wihuririe nduri muka ukinye ikinya riu ringi nawe ugakimwita oro mutumia koguo ni wona ndaruthiriria hau ni ndirona he kindu gitarathie wega no kuria matarenda kwaria na ciugo marenda kwaria na ciiko haha hena kiuria kingi kigie mitugo kana unduire muiritu agituo kihi kia mucii no agae mugunda wa ndiba uguo ni uria mugunda uria wa kimerera wa maithe mao gitumi kiria gitumaga muiritu ucio atuo kihi kia mucii nigetha etikirio gukorwo akigaya koguo tondu ni arikia kugaya o ta iheiri ngiri nikio kiratuma atuo kihi kia mucii koguo angikorwo ni arikia kutuo kihi kia mucii na ni egukinyukithio mitaratara ya muhiriga na nigetha ciana ciake igicoka igituika ni igukiharukio nigetha ituike cia muhiriga uyu wake ri riu ndangigirio kugaya mugunda tondu nikio kiratuma atuike kihi kia mucii kuma hau tuingire kiugo kiuria kiria tugutiriha nakio na ni kiuria kigie magongona mundu no ehurire mugunda tatha kana igongona riri riagirirwo ni kurutwo no kuringana na mutaratara wa Gikuyu wa kimerera wona warikia kuonio mugunda ni mucokaga mukagia na kwamba uthoni ucio wa mugunda o toria uthoni wa muiritu wa bagwo na hau niho haingagira ruthiomi ruria tuhuthagira rwitagwo rwa kuhanda ithigi na koguo thiini wa mugunda ucio wahota gukorwo wina miti toguo riu twi haha miethia-ini na koguo akanyita agatema ruhonge rwa mwethia akahandirira haha uguo akoiga o haria ukuona haria he muke ucio rona na makahandirira ithigi riu hau magacoka magakinyukia makinya maria megukorwo meranite ni momburi 100 kana ni momburi 300 wona marikia gukinya hau uguo magathecerera na wona mahandirira ithigi riu hau uguo riu mahandanira uguo riu magakiguithania ati mugunda ucio kuma haha haria he ithigi riri nginya haria he ithigi riria
ucio niguo mugunda uria turagurana na koguo ona maunanira njung'wa ni hari njohi iria igukorwo ikihurwo andu acio ni mekunyua njohi nigetha magituike ni megukiaraniria uhoro uria mugunda ukugurwo o ta uria uthoni uthiaga magacoka wona makirikia gukirihana ri ni marikagia na mburi icio ikakirihio na koguo kumanagia na hau andu acio magatuika athoni wona andu acio wona matuika athoni ni kuri na indo iria ikurutwo bari na iria igurire mburi igurire icio ni cia 100 no ni gucoka gukagea ingi ni uthia ugakora kwina thenge ni ugukora kwina ngoima ikuheo mwendia ni ugukora nginya muguri wa mugunda ucio ni ahe muthuri uyu wa mwenderia kana mutumia ni amunengera ithanwa ni amunengera githii ni amunengera mwati witagwo wa njegeni wona arikia gwika uguo wothe ri riu gugacoka ukarutwo igongona rikarutwo na ndurume rikorwo ri na athuri a kiama na riu athuri acio a kiama wona moka mathinja ri acio nio meguka na wona mathinja wona moka nio megukuhura tatha handu-ini ha mundu uyu kana akahurirwo ni andu a nyumba yao tondu athuri acio a kiama ri gatagati-ini ga athuri acio a kiama ri hena athuri a nyumba ya mwendia na koguo riu ni moka ni makurana wega fiu fiu ati mugunda uyu riu mundu gwitwo Gitau ni enderia njoroge na koguo Gitau ndari hindi akagaruruka njoroge koguo andu aria meguka kuhura mugunda uyu tatha ri ti nie ndihurire agono ni nie ndagura athuri acio moka gwikira uira ri to ni maria na maigua mwendia ndarakana ni munengere indo ciothe nginya indo cia maruta ri riu mahura nio aira koguo ingikagaruruka ati ndia mwendeirie ri athuri aya ni magoka marute uira ati ni ndohorire tondu igongona riria ria kuhura tatha ri ni ria kuohora tiri ucio ni ria kuohora mugunda ucio ume kuri endia uingire kuri muguri na koguo kumanagia na hau ri mundu ucio ona ingigatua kwendia airitu akwa ri na ni twaguranire ri riu nie ni ndatigwo na thiro wake ati ni ndimwitaga magongona-ini tondu ni ta ndamutua muthoniwe wakwa na ti kumutua nima ni muthoniwe wakwa koguo o uria mucii wa athoni utahitukagwo mundu wa kwenderia mugunda nake muturaga nake muri athoni koguo ndugu iyo yendagwo iture na koguo ti mundu wagiriire gukorwo akihurira tatha wagiriire gukorwo ukihurirwo ni athuri a kiama aria metitwo kana aria moimite thiini wa muhiriga wa mundu wa kwenderia rwiruri rwa kuga ni makuohorera muiritu ucio agaciare tondu riu ndagika-ini ino turari uhoro wa ewe mugunda koguo ni wohorerwo nio na ni makuhurira taririkana thiini wa ugurani-ini wa Mugikuyu ri iria twaragia ati ni kuri ngoima 8 cia ithe wa muiritu uria mwega ri ni twaragia na uhoro wa ng'ondu iria ihakagwo muiritu na nigetha muiritu ucio angikorwo ni arugameire kana ni agite na ndiru ri arekio ni ndiru icio tondu aciari ake ni mamuohorera na koguo riu ni ngwicira ndahota gutariria wega yagirirwo ni kurutwo no na ni amagirire gukorwo makihura riu mwitikire tutigire kirira kiu hau tutirihere hau ikereka riu ria gatatu na riu nginya hindi ria ithe witu egutuhe kanya kange mutigo wayo na ni ngatho cia mwene Nyaga.